Matuko-inĩ ma hau kabere gũtirĩ mũndũ ũngĩrĩirie gũikara itũũra-inĩ rĩa Mũrindũko mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga kumana na wagi wa maĩ, itũũra rĩrĩ kĩgũmĩrwo nĩ ũmũ, ũndũ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩamerire. Kũringana na aikari makĩingĩra itũũra-inĩ rĩrĩ makũria kũndũ kwarĩ gĩthaka na nyamũ cia gĩthaka nĩcio ciorũraga gũkũ. Gũtirarĩ kwega kũratũra gwĩ gĩthaka, kũratũra mĩigua ona gũtiarĩ nginya ona mũndũ oka nginya kũgũra mũgũnda ndangĩrarehota kũgũra mũgũnda, ona mũndũ angĩenda nderiragĩria yani gũka gũkũ Ngariama nĩ ũrĩa kwahanaga. Twĩkinya gũkũ twakorirwo nyamũ cia gĩthaka kwa ciarũga igũrũ mbiti twĩkora mbiti gũkũ twĩkora nyamũ cia tũrĩaga na gũtarĩ nyũmba ona moko twaka nyũmba cia maratathi ma gwĩkunĩka ũndũ wa mbura tũkĩbata gũkũria kũndũ kũrĩkũ South Ngariama. Na kuona gũtirĩ kĩndũ mangĩahotire kũrĩma hĩndĩ ĩyo metagĩra irio cia kũheo nĩ thirikari na andũ a wendi mwega. Andũ matingĩahotire kwĩhũnia ona misaada nĩ twarehagĩrwo mũno nĩ andũ mbalimbali ũguo na for now andũ nĩ marĩmĩte. No kumana na maĩ ma rũĩ rwa Nyamindi, ũthiũ wa itũũra rĩrĩ nĩ ũcenjetie, aikari makahota kũrĩma indo itiganĩte nginya mũcere, gĩcigo gĩkĩ gĩkĩhũnia na aingĩ magathiĩ kwendia. Na mũngĩrora nĩ mũkuona mbembe tũrĩmaga kama kawaida, thoko ĩrĩa nene mũno ndĩronio nginya mũmbũ nĩ marahingũrire thoko. Mbembe nyingĩ iragĩrwo gũkũ South Ngariama, nginya mbembe cia mĩkohoro iragĩrwo gũkũ South Ngariama. Ndengũ irĩmagwo gũkũ haha Rũriĩ na reke njuge ũrĩmi wa gũkũ South Ngariama wĩ igũrũ mũno tondũ mĩgũnda yayo nĩ mĩgũnda virgin. Koguo andũ arĩa maroka kũrĩma mũndũ aka kũigĩra mũmera wake araigĩrĩra ecuambete atĩ no ekũgĩa. Gũkũ nĩ tũrĩmĩte nyanya na nĩ tũrĩmaga nyanya. Na kumana na riri ũyũ kũndũ gũtarĩ mũndũ weriragĩria gũikara, ũmũthĩ andũ maragucania mĩgũnda ĩno. Nĩ tũrĩmĩte gũkũ kũrĩ makondobia maragĩrwo gũkũ, mbembe iragĩrwo gũkũ, mboco, ndengũ, gũtirĩ kĩndũ gĩtarakũra South Ngariama, nginya kahũa ona korwo no mũke ground kwĩna kahũa karĩmĩtwo na bakĩanda tona nginya kahũa gekuo. Aikari aya makĩhoya thirikari kũmongera maĩ makĩria ũrĩa megũkinya mĩgũnda-inĩ yao na mahote kũrĩma makĩria. Nĩ tũraga maĩ tũkaga kĩndũ gĩa kũrĩma na tũkaga nginya maĩ ma kũnyua mena thĩna tondũ nĩtaboriterera tũtoborerwo ĩ kũnene mũno. Koguo thĩinĩ wa andũ acio andũ 5,200 marĩmĩte mũrĩmĩre ũyũ, no korwo no mone maĩ mangĩrĩma maita 5 mũguo mũna twĩkĩte no marĩme na njĩra yagĩrĩire. Rĩu koguo no njĩrie thirikari korwo no kũboteke na ibenyo na kũngĩboteka twĩcirie ũboro wa maĩ o mũndũ wothe akona maĩ na nĩketha andũ a South Ngariama mabote kũbũnia Kenya yothe. Kĩrĩa kĩoneka andũ Maruru makarĩa, Mombasa makarĩa, ona kũrĩa kũngĩ makarĩa. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma South Ngariama mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.